maumaga flori wa ukombo wa Misiri makierekera kuringa iria na thutha makona mboto yokite muno ya Firauni ena hinya muno itarene muno ena hinya muno marora mbere yao makona hena iria inene matihota gutwikania makiriguo magwikatia nake Ngai akira Musa oyarotha njuru waku riu na uguthana ruo rowe na mai makigayukana na cio ciana cia Israeli ikiringira gatagati vara egukoro enyomo iria ina itune theine mwathani arogocwo na ria makinyire othe matwa kuringa ginya wa mwisho mbuto ya Firauni igecie no imethuga nigetha imakinyire mandiko makuga nake Ngai agicokania iria mbuto ya Israeli igikwira theine wa iria riu mwathani arogocwo na ni rwimbo rwega muno na rwatuma ngoro yakwa igie na hinya rucini rwa umuthi ona we negie na hinya rucini rwa umuthi no korarwa thutha waku ukona irema ukona maundu maritu muno ukarigwo uyu wakwa gwikatia igirira na ngothie ko na ngwira na ngorora nako warora mbere yaku ukona ne nduma nugotire na njira no gukwira atirire rucini rwa umuthi Ngai ucio utemaga njira iria inere tune Ngai ucio watemire njira ruini rwa Jordan ona muthenya wa umuthi nego gutemera njira thiini wa muturire waku na nginyagia wego watire cioneki ciaku mwathani arogocwo Ngai witu akienderia na akiranira ciraniro ciake kwa Ibrahimu na kwirurire rwa Israeli ni akamahe bururi muthaka muno wihuritwo ni iria na uke bururi ucio already ni wari occupied neither Jabezu Amori Hittite the Jebusite the Amorite the Hittite they had already occupied the land no Ngai arama promise bururi aramenya ni wihurite thu mwathani arogocwo no ni amenyaga ndire akahuthira ya ko drive away the enemy na amahe bururi ucio megwatire riu Ngai ni gugutwara thiini wa unfamiliar ground a new territory no thiini wa new territory yo kana kundu ku Ngai arakwirira ndugecirite guikarite kwina thu cieku no Ngai ni agukuruwirira Ngai ni agukuhe uhotani Ngai ni agutuma ugie no uhotani na urahe ciama ciake uguo tiga kumaka rucini rwa umuthi Ngai ni agutemera njira kurungure-ini ni agutema njira kurungure-ini ni agutema njira weru-ini na thundure kana atuthure ithima cia mai weru-ini mwathani arogocwo tukwenda kuhoya riu rucini rwa umuthi ndiramenya niki wihokeire Ngai muthenya wa umuthi na rucini rwa umuthi but I want you to believe in God who worketh wonders Ngai ucio uringaga ciama Ngai ucio munene Ngai ucio wi hinya Ngai ucio gutari mundu undu muremaga muthenya wa umuthi ni agutema njira undu-ini ucio uramwihoka bata ni ugie na witikio thiini wa Ngai no mbere ndayamandiko maitu muthenya wa umuthi na Pastor Kim ikigira ndaithatunya kuigira thiini wa mitambo ni tondu wa kiugo gitu kia umuthi tuguthoma Philomena 1:6 ni kiugo kiega muno marua ma mundu ugwitwo Paulo mena mundu ugwitwo Timotheo makiandikira murata wao wetagwo Philomena na hindi no marandikira mundu ugwitwo Philomena mundu ugwitwo Paulo na Timothy hindi mohetwo na metha-ini makauga atiriri kuri nie ngwambiria muraini wa mbere kuma kuri nie Paulo o nie njohetwo ni undu wa Kristo Jesu ona kuma kuri Timotheo muru wa ithe witu kuri murata witu Philomena owe tutirithanagia wira nawe o hamwe na andu a kanitha uri ocemanagia gwaku mucii ona kuri mwari wa ithe witu Apufia na Rikipo uria turuwagira uhoro wa Ngai nake wega na thayo wa Ngai ithe witu ona wa mwathani Jesu Kristo irogia na inywe atiriri muru wa ithe witu Philomena hende ciothe riria ndirakuririkana mahoya-ini makwa ri ni njokagiria Ngai wakwa ngatho amu ni njiguaga ngumo ya uria witikitie mwathani Jesu ona uria wendete andu othe a Ngai mahoya makwa ni ati witikio cio munyitanire nao ugitume murikire mumenye muno uhoro wa irathimo ciothe iria tuheyagwo ni undu wa gukorwo twi thiini wa Kristo Jesu na kiu nikio gitu kia muthenya wa umuthi mundu gwitwo Paulo na mundu gwitwo Timotheo makiandikira mundu ugwitwo Philomena marua ora undu mwe na aria macemanagia gwake mucio ni tondu wa ngwataniro na undu wa kuhoyanira hena mwari wa ithe wao wetagwo Apufia na ungi wetagwo Arikipo aria maturagia uhoro wa Ngai me hamwe na hindi no menjera makimandikira ri hena Paulo undu wa mwanya muno aramera ati thiini wa mahoya make Paulo rauga atiriri ni tondu wa witikio ucio munyitanire nao
na aria ru mase manage thiini wa nyumba ya Philomena na muthenya wa umothe tiacio mararerio riu nie nawe we twina wetikio nawe na we rucine rwa umothe tunyitanire hamwe nawe rucine rwa umothe ati turikire muno na tumenye muno uhoro wa urathimo cia Ngai iria tuheagwo ni undu wa gukorwo twi thiini wa Kristo Jesu na hena rwimbo rugaga na kweli mundu toy doi na doi ate dowe na ni uri muno gukorwo dowe na knowledge dowe na dowe muthani arogocwo na nikio mundu gutwa Paulo na Timotheo marera mundu gutwa Philomena na ria matonganaga nyumba-ini yake ate mari korwo magia na umenyo na ari korwo maharikira uhoro ni wege kugia na umenyo wa kumenya irathimo iria marathimetwo nacio thiini wa Kristo Jesu na nikio muthenya wa umuthe tukwari uhoro wegie muoyo thiini wa Kristo Jesu tumenye maundu maria twegwateire na maundu maria twinamo ni gukorwo twi thiini wa Kristo Jesu na kiugo kiu ni tukwiretherwo wega muno ni ndungata ya Ngai no nganyitithania maandiko macio na maandiko mundu gwitwo Paulo andikagira kanitha wa Aefeso ogithoma Aefeso 1:18 Paulo hena ihoya arahoera kanitha wa Aefeso akamera atiriri mutheni Ngai witu arogocwo akamera atiriri ndimuhoyaga ati atherie maitho ma ngoro cianyu nigetha mumenye ni kirigiriro kiriku amwiteire na mumenye ni utonga wa riri uriku andu a Ngai makagaya mutheni arogocwo tumenye utonga uria twiteirio thiini wa Kristo Jesu tumenye uhoro wegie riri uria twiteirio thiini wa Kristo Jesu reke ndagikite tunacio 10 tuthathaie Ngai rucine rwa umuthi o tukimwiraga ahingure maitho ma ngoro citu nigetha tugie na umenyo na tugie na utauku wa muoyo wa kirigiriro wa riri na wotonga uria twiteirio thiini wa Kristo Jesu mwathani arogocwo haria hothe uranyamukira ukiri thiini wa kaunti citu ciothe 47 ona we jawa itoka cia bururi wa Kenya riwe bararia moko maku na iguru tuthathaie Ngai witu mutura muoyo ucio mubi wa iguru na thi na muthenya ungi gukwira our God is omniscient kana Ngai witu ekundu guothe our God is omnipotent Ngai witu is all powerful Ngai witu hinya mwingi muno uguru ucio ni rwa umuthe kindu kiuregirira Ngai menya Ngai witu ekundu guothe ona hau uri mucini waku ona hau uri gikorwo wi thibitari-ini ona hau uri gikorwo wi njera-ini rucini rwa umuthe ni ngwenda umenyete Ngai witu ni ambararitu iguru ria Ngai ciothe na wiki ni mwihoke kuna gutikagie ungi uhana take we niwe muthamaki wa athamaki ari othe na Ngai iria ciothe na gutire ritwa riigwetaria nagia kuo maretwo mathamaki na atongoria mehinya na mena mbutunene ciaita na mena mahinya maingi muno na wathani munene muno managia kuo na maretwo mao magathira no ritwa ria Ngai witu rituretie ngumo mende na mende na nikio rucini rwa umuthe vava witu na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo owe ithe wa maroho maitu nituguguthathia na tukwobereria rucini rwa umuthe ni tondu nitumenyete gutire ngi Ngai uhana tawe ko iguru matu-ini ona guku thi gutire Ngai ungi uhana tawe iria ingi tuikoragwo Ngai cia mihianano imatu na itiguaga imaitho na itionagia ona itihihaga no we Ngai witu we Ngai mutura muoyo na ugutura wa bararetio mede na mede ndipo asubuhi ya leo tunasema upokee sifa milele maana zaidi ya kila kitu na zaidi ya kila jambo utabaki kuwa Mungu mkuu rucini rwa umuthe nitwaguthathaiya ni tondu wa ukaru wa hekaro yaku ni tondu wa ukengu wa hekaro yaku rucini rwa umuthe nitwaguthathaiya to the beauty of your holiness to the supremacy of your throne to the splendor of your glory twaguthathaiya ni tondu wa riri wa hekaro yaku ni tondu wa thaka wa ritwa riaku ni tondu wa nene wa ritwa riaku ni tondu wa hinya waku muingi ni tukugana ndurire ciothe rucini rwa umuthe ati we wiki ni we wa bararetio ati we wiki ni we otetio ati we ugutura we Ngai ati we ndugarurukaga ta keruru ati we Ngai utacendagia majestic is your name today glorious is your name today powerful is your name today enthroned is your name today ritwa riaku ni ritugiretio muno ku iguru ona guku thi ku iguru matu-ini kuria ciumbe irire muoyo kuria makerubi na macerubi kuria athurira 28 maturaga maguthathanyagia maturaga makoina magerera ona ithuĩ rucini rwa umuthe ni tugukwitu tweruta mwathani ta magongona mari muoyo O King of glory we surrender unto thee and we give our bodies to thee this morning we surrender to thee as a holy and as pleasing sacrifice unto thee tweruta magongona ta magongona mari muoyo mere yitu
witũ na njĩra ya gũgũthathaiya na njĩra ya gũkwambararia na njĩra ya gũgũteithia ona gũtangatha atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe kĩgunyĩ gitũ, we nĩwe hinya witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe ũhoti witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe ndumba itũ ya ihiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe ihiga rĩa koine, we nĩwe our sure and our true foundation this morning. You are the pillar of our lives today. We give you all the glory, we give you all the honor, we give you all the adoration. Nĩtwagũthathaiya Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũkaru waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtana waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twauga nĩ thank you, nĩ twaingĩra onja-inĩ cia hekarũ yaku twĩna rũgoco na twĩna ngatho nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire, marĩa wĩkĩire bũrũri witũ wa Kenya, marĩa wĩkĩire mĩciĩ itũ. Nĩ tũĩ ona marĩa ũtekĩte nĩ ũkũmeka na ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ũrũambarare hĩndĩ ciothe, we nĩwe mũtũnyamarũri, we nĩwe mũtũhatũri. You are our glory and the lifter of our heads this morning. We nĩwe riri witũ na mũri wa ngoro citũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thank you nĩ tondũ nĩ wambaranĩria hamwe na ithuĩ o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio Monday yambĩrĩirie wiki njerũ, na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha wiki ĩno. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete wega waku Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thank you nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ witũ, na we nĩwe ũrĩũka kũrĩkĩrĩria. Ũndũ ũmwe tũĩ ti ũndũ wa hinya witũ ona kana icoka citũ ona kana ũmenyo witũ. It is not by power, it is not by might, it is by your spirit. Na ũndũ wa roho waku mũtheru, ũndũ ũmwe tũĩ no tũrĩkinyanĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũhete, no tũrĩkinyanĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ, no tũrĩkinyanĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũmwe tũĩ atĩ we wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ, we nowe ũrĩũka kũrĩkĩrĩria. We know our Redeemer that you liveth and you liveth and you liveth, na nĩ tũĩ nĩ tũkũgacĩra nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. Tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkinyĩra thĩinĩ wa nginyo ciaku, tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwathĩkĩra maathani maku, tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũthira mĩthiĩre-inĩ yaku, tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrũtagĩragĩra thĩinĩ wa njĩra cia andũ arĩa mehagia ona kana akaikara thĩinĩ wa itindo cia andũ arĩa atendi. Na maandĩko maku makauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũciaraga matunda in season and out of season. Tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkinyĩra thĩinĩ wa nginyo ciaku nĩgetha tũciarage matunda in season and out of season thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thiĩ na mbere gũtuĩria mbura ya kĩrathimo, thiĩ na mbere gwĩka bũrũri witũ wega. Mwathani twararamia rĩu in the spiritual realm, we lengthen and enlarge our tent and our cords, we stretch them in the name of Jesus. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ũyũ nĩ mwaka witũ, nĩ mwaka wa kĩmera, nĩ mwaka wa irathimo, nĩ mwaka wa breakthrough ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ iria citigĩtwo nĩ endwa ao, mũno makĩria thĩinĩ wa mũtino ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Londiani, gũthiĩ mwena wa Kisumu. We pray this morning for those families arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩno Ngai. Twahoya atĩrĩrĩ, thayũ waku ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka na ciugo ũrĩa ũhana ũgĩte kũgĩa hamwe na those families na bamĩrĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nayo mĩtino ya barabara ĩrotoma ĩrohuka ĩrohotwo nĩ hinya wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thamaka rĩu Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, thamaka rĩu thĩinĩ wa thirikari itũ, thamaka rĩu thĩinĩ wa mbunge citũ, thamaka rĩu thĩinĩ wa kaunti 47, thamaka rĩu thĩinĩ wa Njata TV, thamaka rĩu thĩinĩ wa Tabarira ya Shangarara, thamaka rĩu thĩinĩ wa mĩhaka yothe ya bũrũri wa Kenya. We surrender unto thee this morning. Nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokeire mĩtũrĩre itũ ona mĩciĩ itũ
witũ ona bũrũri witũ wa Kenya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũndũ ũmwe twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgĩte kũgĩa na gũkindĩrĩka tũgĩte kũgĩa na ũtaũku tũgĩte kũgĩa na ũmenyo wa ũtonga na riri ũrĩa twĩtĩirwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. As your word come forth this morning kiugo gĩaku kĩgĩũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke gĩũke na hinya reke gĩũke na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marwarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twatangatha kuohorithio kwao na ũndũ wa kiugo gĩaku gĩgĩũka mũtambo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha a new beginning and a new season thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwĩrĩre wakwa. Have your way, reign, take your preeminence today and this morning o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the na Jesu na roho twahoya na twacokia ngatho tugakiuga amen and amen and amen and amen. Korwo twĩka ũguo gĩtwĩkĩrie oro hanini twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Fred K rwĩmbo rwĩtagwo